Nega muno ni ndo gathina mbere guikarania na ithuĩ ino rero riraitagwo tabarĩra ya Inooro Rũcinĩ harĩa hothe karibu sana njĩra yothe ũratamũkĩra nayo muno YouTube muno nginya arĩa maratirĩra kũgerera Citizen Digital App mũndũ tũrenda gũthiĩ na mbere na kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria tũkĩrora ũhoro wa ũrĩa andũ ethĩ marauga na thĩinĩ wa studio ndacaria MCA wa kũrĩtwo Kĩamwangi nĩ wadi ĩmwe iria ithondekete Gatundu South kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na tũrĩ mũmbunge wa gũthurwo ũgwĩtwo Kong'o Smart tukaria maũndũ maingĩ mũno ũgĩkorwo na kĩũria ndũmĩra no njĩra yothe ngera kũginyana nayo gũtirĩ njĩra cia kũmũtoe ciothe nginya 22488 ya namba ya SMS ũndũ mwena hau YouTube watũma kĩũria nĩ ngũkorwo gĩkĩona mukana te mheshimiwa Kong'o Smart good morning uhana atia ni ndi thayo kũrĩa umĩte nĩ kwega na gwitũ nĩ kwega yes gwĩciria thayo nĩguo mũingĩ ndiguo ngeithio cio ndĩna cio nyingĩ mũno yes mũno nĩ ndĩrakĩrĩte andũ nĩ ndĩroka gũkũ ũmũthĩ ũkĩnjĩtĩte yes na andũ mangeithia ingĩ mũno nginya tungatĩri tũkoragwo no gwitũ yes especially andũ hĩndĩ ĩrĩa ndacagũrirwo nĩ ndanjirie nĩ ndaugire kĩndũ gĩothe kĩheanagwo nĩ mahoya gĩtũragio na mahoya tukiuga nĩ tũrĩkorwo na mũcemanio kana ka mbere o mweri na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũcemanĩtie maita 27 wow koguo nĩ kuga nĩ mĩeri 27 tũtarĩ twatĩrĩria rĩu atungatĩri acio nĩ manjĩria ngũgeithie mũno aikari a Kĩamwangi na andũ a mbunge itũ ya Kiambu nĩ manjĩra ngũgeithie mũno ndagaithĩka na andũ ingĩ mũno manjĩra ngũgeithie nginya mũrata wakwa wĩtagwo Joe akoragwo kũrĩa California na mũrata waku nĩ akwĩroragĩra mũno asante Joe ndamuona Joe California nĩ ndamuona na ndionio nĩ araihire mũno mũndũ mũraihu mũno gĩthĩka Joe rĩu mũndũ gwĩtwo Kong'o Smart rĩ nĩ Joe nĩ ũkoretwo ũkĩrorera bũrũri na Gowi MCA ndĩra twambe tũrore ũrĩa bũrũri ũhana coka tũikũrũke gwaku kũrĩa Kĩamwangi nĩ ũkoretwo ũkĩrorera bũrũri ona bũrũri ũhana atĩa with your own view itari ĩrĩa ĩragwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ ta kũrindwo ũrarindwo ũrĩa ũkũcokia weta mheshimiwa wa gũthurwo kũrĩa Kĩamwangi ũrona bũrũri ũhana atĩa ngwĩciria nĩ wega kwaria ma tuge atĩ bũrũri ndũrathiĩ wega na ũkĩaga gũthiĩ wega niĩ ngĩrora niĩ ndĩ ta mũtongoria mũthure ũhetwo ũigĩrĩrĩki nĩ andũ nĩ nguona nĩ ũru mũno gũtũra atĩ tũtũraga hingo ciothe kuma rĩrĩa twacagũrire 2022 nginyagia thaa ici tuhana tarĩ o campaign tureka nginya mathaa ma kũruta wĩra kana wĩra ũrĩa ũraruta ũgakorwo ũrakunĩkwo no siasa kaũndũ kanini ũrageria gwĩka ũkona karakunĩkwo nĩ siasa niĩ ndarora nĩ nguona tũtirathiĩ wega na nĩ twagĩrĩirwo kũrora maũndũ na njĩra tofauti na twagĩrĩirwo twĩcirie mũno na tũrore rũciũ rwitũ kũrĩa tũrorete ta bũrũri tũtikarore ta ũrĩa tũrerwo atĩ anga nyũmba itũ kana kĩ tũrore ta bũrũri na tũrore ciana citũ rũciũ rwa ũrĩa ruhana ũngĩrwo genuine warĩrie mũkenya ũrĩa ũragũthikĩrĩria ũmwĩre ũndũ genuine ũrĩa genuine na maya kwĩhana rĩ ũngĩmwĩra atĩa ingĩmwĩra atĩrĩrĩ thaa ici rĩ nĩ maumĩrire mweri wa kanana 2022 na magĩcagũra atongoria arĩa macagũrire gĩthurano kĩu kĩngĩ gĩgekwo 2027 na ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kura gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ũrĩa arona ageka hĩndĩ ĩyo gũtarĩ kũringĩrĩrio no rĩu kwa rĩu niĩ ũrĩa ingiuga niĩ hakwa ndĩ Kong'o wa Wanjikũ ingiuga thaa ici twambe tũreke kanya karĩa twaheire atongoria arĩa twacagũrire tũreke tu mambe matũrutĩre wĩra andũ nĩ magoka na scorecard nĩ tũgaka ũrĩa tũkenda hĩndĩ ĩyo arĩa maratwĩka ũru ndũĩ no tũrona na arĩa maratwĩka wega ndũĩ no tũrona matua maitũ nĩ tũkamatua hĩndĩ ĩyo no tũtige kũruta gũkorwo atĩ tũraikara thaa ciothe na marakara gũkorwo atĩ mũtongoria hihi kana mũndũ wothe auga ũũ nĩ irumi kana hihi gũcokanĩria ũru ngwĩciria tũngĩthiĩ ũguo tũrathiĩ no twage gũkorwo na njĩra njega na no twage gũkorwo nĩ tũkaumĩrĩra handũ Kong'o wathaka nĩ ũkũrumwo tondũ akenya waria wamera ũguo marehe ũrĩa marenda kwĩrwo na warega kũmera ũguo nĩroreka ũkerwo itha wĩ mũrĩhe ũkerwo itha wĩ blogger kana ũkerwo nĩ kanyamũ ũhetwo kana we ndũrĩ ndũrona mwega cũcũ anjĩrire atĩrĩrĩ mwaria mandendwo na niĩ kaba njugaga kaba kwaria ma o mũndũ ena matua make marĩa tũgatua nĩyo ma nĩ atĩ thirikari ĩrĩa ĩho nĩyo ĩho ya 2027 nĩ tũgakorwo twĩbangĩte tũmenye kũrĩa tũkarora ona ũyũ tũrauga ũhoro wa Ruto na arĩa angĩ tũrauga no ugĩte nĩ agakorwo ballot-inĩ 2027 no wĩna kĩrĩko na Ngai atĩ nĩ agakorwo arĩ muo hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ egũtũrora na reke ngwĩre thĩinĩ wa ũtongoria kĩrĩa gĩthũkagia atongoria no ũtongoria nĩ ũhinga no ũngĩkorwo ũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ nĩ tuoire kĩrĩkanĩro niĩ thani hakwa ndoire kĩrĩkanĩro mweri 21 wa kenda 2022 ngĩhĩta ngiuga nĩ ngũrutĩra andũ a wĩra rĩu thaa ici niĩ kĩongo gĩakwa na focus yakwa ĩrĩ kũrutĩra andũ wĩra tarĩu niĩ ndatwĩka MCA rĩngĩ ndĩna mĩaka 2 tu no nĩ tũgũkinya hau ngĩkwĩra marĩa twĩgĩkĩte hihi na mĩaka ĩyo 2 nĩguo
Kiambu kuhana atia yuma bururi ucio uma bururi Kiambu kuhana atia Kiambu tikoru no turageria kuruta wira uigiririkia uria tukihetwo ni muikia wa kura wa Kiambu na nitugeretie niturageria na njui icio iria cikire kuo thukire na tu icio here and there tutakihotete gwika muno makiri horo wigi barabara mangi ni tukigeretie gwika ni urona ni turaka ICD ni tureka maundu maria mangi basari ni icio ni turaheana no maundu maria tutakire turahota gwika ni turageria kuborora uria tukumeka na cira wa nyumba itu tugakigeria gukiucira kuria bunge kuria turakiona twina thina na executive tugaikara thi nao tukerana haha tugwika na tugwika horo ria wiho munene tha ici ni horo wa barabara nicio turageria ni uronire muthenya wa Friday last week governor ni launchire kindu gigwitwo road maintenance program iria riu tugukorwo tugithondeka mabarabara maitu nigetha matuike makuhetukika tondu barabara cia thutari gwitu Kiamwangi kwina to barabara njagi gukorwo ngirora na ni njui no gukorwo kirwo ni andu no ti tuingi kwi wodi iria ciina mathina maingi gukira ma Kiamwangi mabarabara mathina maria me Kiamwangi timo me wodi iria ingi na njiraga andu tari ungi compare wodi ya Theta ni thia Theta ni ndiara taingi muno kuria Theta taru barabara ya kuma Matangi guthie nginya kundu gwitagwo junction andu aria maikara na ku aratakwa mundu gwitwo Ken wakora ni tuthia ni thia ucera na hu hake John wa Phone Place maikara na hu Martin wa Janet maikara na ku no aratakwa ndi maceragira andu cio manjira gutukaga hwaini gutukaga maririkana ni kuinuka marainuka barere maragera bokajia komaka kiroko gwakia kiroko gwakia wa maririkana ni ri hauragera ukaigwa komba gukoma koguo no ni njui kwina program njega ni wega kuga uguo hena program ya World Bank etagwo KUMIP ni horo wa mbeca cia mobility ciroka na ciroka through the county government ya Kiambu koguo barabara yo ni gukorwo githondekwo ngwiciria kahinda gatari kuraihu kuma Kimbo uthie nginya junction icoke nginya Olive ithi handu hetagwo Ngoma Tupu no ni hatigirwo itwo Ngoma Tupu gane ndaraca ya Ngoma Tupu ni jite munana muirure munana ithi tu MCA wa ndio wakuna ni njira ngugeithie muno ni ngumurite ndiro ndagirika ni murata wakwa tareka tucoke haria Kamwangi Kiamwangi gwaku ni Kiamwangi kuria kwi wa Mwangi na Kiamwangi na Kamwangi riu we gwaku ni Kiamwangi Gatundu South na njigua andu Gatundu ti barabara muno imagiaga ni maundu mangi matigarite ta horo wa njohi ni yathirire kuria wa Muguthuko kana Muguthuko ti gwaku wa Muguthuko ti gwakwa no riu gukoragwo muhaka-ini no ni kugeranitio na kuo kuhurana na njohi na njohi irio kuo no ni turera andu aria magirire tondu ithuĩ county tutihotaga muno kuhurana nayo tugeraga thi kidogo no the national government neo magirwo kuhurana nayo muno taru itura ritu ria Ng'enda he handu harendio njohi muno na ciaria kuo mena ruo ruingi muno no ni turageria kuhurana na njui ni guthira gwitu mathina maria makoragwo kuo ri ni makwina tuthina twa bara twiri tutatu no mathina riu mau raigua horo wa njohi ni ukoragwo ni muingi muno horo wa anake itu gukorwo matari na wira na mawira ni horo wiku turageria kurora uria tuguteithania horo wa urimi taru andu agwitu ni arimi ungithie gwitu Kiamwangi gutiri mucii utari na muto wa mukorofia ya na andu aria mokaga gutugurira ku angi maumaga na kuria kundu gwitwo Murang'a na kundu kuingi maumaga na ku no ni turageria gwicokanĩrĩria na taru gwitu matura maitu ni ndiracokeria nginya ma chief aitu ngatho muno njata muthuri wetagwo chief munene wa kuria Karebu turega gukorwo na forum na tukiuga uria turikoragwo tukinyitanira twi hamwe tugakorwo tukiendia tugitua mikorofia hindi imwe ithuothe na tukamendia bei imwe iria tugukorwo tuiguithanirie nigetha tweherie nginya horo wa wici wa mikorofia ta njira atiriri gwaku Karatu ego gwaku Karatu ndire gwakwa ni kia kurikiria kindu na kiorio hagia Karatu no ta njira atiriri ati kwina maira marari ma county maira ma TVET andu agwaku Kiamwangi ni marenda maira macio mawira ma TVET ati kwina mawira kuna jobs za county na jobs za TVET ni ciko kuma Kiamwangi uranjira uguo gwiciria horo wa wira wa TVET ni njui TVET ciekuo ni turoyana na ni tukoretwo tukira anake maumire nigetha meke kothi cia moko no horo wa wira wa TVET hau kono githomo nikio murahe andu mundu akianjiria wira na turi andu korwo anake itu na iritu korwo mundu no ahote aingire TVET ici twina cio taru ni tumaheaga basari taru gwakwa ndi maheaga basari othe ndina TVET imwe etagwo Gathage hari utanakinya Ng'enda hau kiharo-ini kiu ki hau na turenda gukiminenehia kidogo na turongereiria arutani riu ni turenda kuminenehia tumirige wega nigetha anake na iritu itumone handu ha guthomagira to anake tondu TVET ndiroragwo miaka acha koguo na mutumia ungienda guthu kwiruta gutuma hau athie hau erute agia certificate yake nigetha akirutage wira
Mundu gitwo kungo hekiria ndirona Kenya makiuria hihi utongoria ni uratwarana na uria wananchi marenda tiruga ukarwa kia Mwangi uria kiondekie kugia gutwarithia kia Mwangi na mbere ri na matanya kana expectations cia andu kia Mwangi ni iratwarana kana thina urokira ha thina uroka ni gukorwo ati oguo ngugite horo wa siasa uria cikingihite muno ugakorwo na weka kaundu andu ni maraga gukona tondu andu mareciria horo wa siasa kana marenda gutinda magikwira ati anga wagirwo gukorwo wi mwena fulani waga gukorwo wi mwena fulani no nginya uhuru na nie ndaugire nie ndigukorwo ndi mwena gukorwo ndi thirikari-ini tondu ni ndoire kirikaniro ngihita ngiuga ni ngurutira andu akia Mwangi wira na kuria wira uria ingiruta ni uria hetwo ni gatiba na Mwaki hoyagwo kuria kwi ndogo turia nini ndonaga cucu agitwira tu Ibati tuthii kwa neighbor tukirutirwo Mwaki tondu Mwaki hoyagwo kuria kwina ndogo riu nie tondu DMCA tutikona kigena gia kuruta wira mundu njagwe guikara hakuhi nake muno ni gavana githitiguo ku ni kuo nguthie njuge hena barabara ya haria Kiriko irabatara guthondekwo barabara ya Kang'ang'ire kwenda guthondekwo Kawanda kwenda guthondekwo barabara ya Mutoe kwenda guthondekwo na bara iria ingi ni ngumera hena basari andu itu ciana cina thina ni cirenda guthomithio ni nguthi kumera hena thibitari itu ya Ng'enda twagirwo gukorwo riu ikianjia guthondekwo tondu ni turame upgrade Ng'enda hospital haria nguona nafasi ya gukinyira national government tondu nona national government gavana witu no age gukinya haria nguna nafasi ya guthie national government no nginya thie munene nigetha riri tukigerie kureherera andu itu haya kiuria kingi we wathuritwo na kema gia Tujibebe ni ndathurwo na kema gia Tujibebe mutongoria Tujibebe tha ici thirikari-ini ni araheirwo giturwa kia minister no nyaribu kuigua your first reaction wa mbere ni ngwenda kumwira congratulations ni my former party leader ni agitigire utuika party leader no nginya resign utuika party leader na ithui takiama tukoragwo tukire aigana ona aria magicaguritwo yu takiama ni twamuheire blessings citu na ni twi ni ku deliver na ministry araheirwo ni ministry irabatara gukorwo ari sober na mundu focused uria ithui tuwi tondu ni mundu tuwi ni adelivaga koguo nie ndina muhoko munene ati ni aguteithia anake itu ni aguteithia Kiambu ni aguteithia Mount Kenya ni aguteithia bururi witu thini wa ministry iyo mathuritwo na naps Napoleon twathuritwo mheshimiwa Napoleon waura wa kuria Ting'ang'a na mheshimiwa Boxer wa kuria Karori na mheshimiwa Kimani wa Nduta wa kuria biashara yani Kiambu MCA ana aguthurwo Tujibebe na tukanominatorwo eri na twina nginya MCA kundu gugwitwo Taita Taveta mheshimiwa etagwo mheshimiwa Dan Tujibebe haya ndero gwira ni urashira wega ni ura express no gatako issues ura kwagirire Salimia Muhesh sana turakuria tugurito Hosana Hotel kuria kwa Dickson achina ndora mekeno nice ati ucio no tumukombore oke na guku kwao no komboro ni andu Murang'a okay ndire uka gucera Murang'a ni mutongoria mwega no according to you mutongoria mwega ri ni uri utari muteti tondu muteti ciragio horo wa githurano kiria kingi kiroka no mutongoria eciragio horo wa the next generation ucio niwe mutongoria mutongoria ni mwega ni uria uramenya urakorwo uri focus na wira uria athurirwo na uria etirwo koguo nie hakwa ndona gikio uno majira kwa kwina makorofia murogotora mwendagiria andu a Murang'a kana he undu ngimuge kanamo riu ngeria ta kia Mwangi ni turageria gucokanerera tukorwo na society tu register all the mundu othe wina mukorofia uria kahua gwakoragwo ati wina namba ya kahua kuria uratwara kahua tukorwo ati thiko iria turatua kahua mikorofia itu tukoya tukamitwara tuthondeke collection center na twethe andu aria tukunyitanira nao aria mehota uka kwetwera mikorofia itu magathi kwendi na twariti na andu ingi muno nginya arata akwa ametagwa Mofam na andu angi aria tuke tu partner nao nigetha matuage na mikorofia itu turaguragirwo nginya ciringi 6 o kuria andu aya moya mikorofia mathi kwendia na kuria nja mikorofia endagio nginya ciringi 80 ona 100 tungihota gucokanirira uguo tukorwo ati mundu ni arahota kuoya mikorofia ugatwara hana ugatumirwo message ukerwo muthe watwara mikorofia eno
yatua kuriho ikariho kona ati we wendetie mukorobia mbeca nini muno ni ciringi 15 ya mundu ucio wona tungika uguo ni kuga atiriri ati arimi aitu akia Mwangi hindira turaheana basari ndaheo fomu iria heagwo ni gavana fomu 400 andu mokaga andu ta 3000 hindira mena mbeca muhuko matiriukaga ingi githitiguo ni tondu ni marakorwo mena riri mena mbeca iria mararihwo cia mikorobia koguo nda hota kwehererio thina munini wa basari nigetha hote kundiru na mathina maria makirikuo tondu basari ukoraga uraheo basari fomu nini no andu nao maroka maringi muno ikaga ikarigwo hihi ukwanjia utigeu no hindira riu andu aya mena mbeca muhuko raini ya basari ni yathira kiria koratika andu akiambu ni mararihio magoti mena goro muno taruo ngone igoti ria angone SBP andu mahura biashara ni maranegena muno gakora kiria ndina goro no hetujohere tungituretarirwo hau gakora ni cingi hamuno nginya andu ingi ni mekorwo ni kuhura biashara ndika ni mwaritie na governor maundu ite macio ngwiciria ni kurai na issue ya finance bill ria twiriga kuhitukia ndiari ngazite no ni rangazitwo last month koguo ni urakoraga office imwe ni marahuthagira the previous act ruku ni kuurakoraga ringi kwina no iria ikuo thaici iria twahitukirie iyo ni hotete kwehereria monjorithia magoti maingi muno na ndirauga uguo ndita vice chair wa committee ya finance ihoro wa mai ma mutate na ngenda gwathire atia mai ma mutate mutate borehole ni turamikira solar ni turamisolarize tondu hiri marenjetwo hau na renjetwo 2015 okay thini wa Kolobe tondu MCA ni Kolobe uthia go Kolobe development ni twaheirwo na tukirwo ni governor ati ni tugwikirwo overhead tank na twikirwo solar panel nigetha andu a mutate makoro makinywa mai iria mutate na irio yothe makoro makinywa mai ma ngenda gwiciria no agweta ngenda he mai marauma haria handu he gwitwo theta hena mai marumira hau na ni maumirite riu ha ngenda already muberethi ucio no wagirwo guthie nginya kuu gwitagwo wa muguthuko githii kahuguini andu acio megokorwo makinywa mai mau ni project ya national government ya county na contractor hebeca atigitie kuriho na ni njui ni hihi ni kuriho tondu ni turaritie na andu awa athi water nigetha andu acio makorwo makinywa mai hau hihi mundu ucio hihi no ko ni akioria ngenda hihi ngwiciria roria borehole ya ngenda tondu ni turi borehole ya ngenda ithiini wa mutaratara wa guthondeka hindi no turari renovate thibitari wa ngenda ona ni iracokerio ni rekirwo solar panel na solar na bobo na matangi tukire namo koguo thina wa mai ni njui ni guthira no ni tugeretie kundu kuingi thina wa kia Mwangi tondu kundu kuingi ni twekirirwo rami he barabara ciekirwo rami nyingi muno hindi ogwekiragwo rami kwi kundu miberethi ya blokire kungi kirutanio nikuo turathi na mbere na gwikira na turahirwo miberethi ni county government tunywa mai magara tondu water na gwikira andu mai kundu kwina thina wa mai na njui thina ucio ni uguthira andu kuria gikari ni turoka kumekerera mai ona kuria gathara andu athara riu ni njui ni maranywa mai ni mara complainaga muno uhoro wa mai na ni njui ni tukuhota kunina thina wa mai witu he kindu ria na gikiuranio ni mukoragwo na regional blocks tara mukaiga andu agatundu south na agatundu north ugakoraga tondu riu mukonaga wakinya haria hetao kango gakora barabara itaciathira kwanyu goko na kuku kuma kwega wakinya kango gakora barabara itaciathira ni mwaranagiria mugateithania south na north ugakora kundu kwitao makohokoho gwi thutha piu makohokoho ni githobokoni kwa mheshimiwa Moses ni murimo wa gwaku riu aca ti murimo ni haraihu tondu nie wodi yakwa kia Mwangi turiganitie na theta turiganitie na Murera tukarigania na wodi ya Ngenda tukarigania na Komuthai tukarigania na Kiganjo Kiganjo ni riu mbere nigetho riu murimo wa kiria ni Kiganjo riu ni na kuria ndarugo ni kuo riu murimo ria ni kuo githobokoni na kuu makohoko nako riu horo wa barabara wa north tondu north na south ni kindu kimwe tondu ona muthubari turahuthira muthubari umwe mithubari ria twiriga kuhitukia koguo na mbeca cia World Bank ci turaheo milioni 250 ciroka cinyitanirwo ni gatundu south na gatundu north koguo maita maingi tukiaria muno makiria cia muthubari tugwetaga gatundu imwe
haya he murajira etagwo Reverend Hinya Ngucia ni umwe no akega nake ne rugamaga nake Ngucia ni mwacindanaga nake rajira atiri tamjuriria atiri ECD ya Nebu kuria mutaratara village hana atia tondu ciana irathie nginya kundu to Githunguri atacokera kiuria kiuria ECD ya Nebu kuria kuto mutaratara village ati marathie ciana irathoma kou cirathie guthomera Githunguri mutaratara gwiciria ndie mutungatiri wa Hinya arauga uhoro wa mutarata wa Nebu iriku tondu kugutire ECD ira twinayo Nebu primary na nitumiakite na ikarika iyo ni ndeku already gwiciria riu yagirwo ko ikingira na ni njakite ECD tondu ni kwagwetwo cia ECD kia mwangi njakite ECD mugwanja riu ni hindi turaka ya mugwanja iria tuhotete kulobe kuma kuri the county government haya he kindu kindacoka nderwo atiriri kuma Githioro nginya Kahenia hega bara gatari kega niguo nderu gudigareke thomere acha no gabaria atiriri gabarabara ebu about Kata za road nyamenya Katara cikonyandikira message wega nigetha hote kumithoma no rajira atiriri kuma Githioro nginya Kahenia kuma Githioro ri ngwiciria hu ni gicagi gia gwitu na iyo yothe korwo irami uthie kumira kunyitana na bara guthie kiganjo ngwiciria ndiramenya ni hahu ona ndinanyita message yo yake wega haya riu ri tajira atiriri ukicemania na mwananchi uri urakarite fiu nginya ndarona undu mwega wiku ari ungimwira atia mundu murakaru pio tondu kwina mundu murakaru na kwi mundu ungi utarona uria kuhana ngwiciria ngiamba kumuikaria thi nyambe ndimurie hihi ciuri igire njire nyambe menye gitumi giake kurakara njoke ndimuhe solution ndimurie atiriri okorwo ararakara ni tondu wa tongoria aria meho ri na hihi ni urona ta matararuta wira ri na ni kurarutwo wira ri ndimurie atiriri miaka 3 mamundu no ature murakaru tutingitura turi arakaru miaka 3 ni mingi muno ningi mwira etikire tu kuhorera na tuhoe Ngai tondu Ngai ni agaruraga maundu maingi muno na Ngai no ekiona magegania maria ithui tureciria matingikika na bururi witu wagire na twina chance ya guthondeka bururi witu no guthondekwo ni atongoria na muingi wona muingi wa etikira kuhoya Ngai ru ari ni matuhoera ru fiu na ithui twi haha gutire no ndungi turute wira tondu Wanjiku ni ikirie kura na agicagura andu 6 ithui twina thire wa Wanjiku no Wanjiku ndai na thire witu iyo ni oma ru Wanjiku kiria ngika ithui ni atuhoere na ithui tumenye tondu ni twacagurirwo twina jukumu ya kurutira Wanjiku wira ni twamwita turero ni kumuriha mo turihite na mugakirwa atiri ithui wira witu no gutinda tukiaria maundu ma thirikari it is so unfortunate no kwirago ni wega gutukaragia matondu ni thomaga mawoni ma Mukenya with all due respect tondu twandikite wira haha yani niwe twika accountable kuri we na noguo niguo kurathie by the way tondu na weka kaundu social media ni njirega gwikira post haha hindi no mheshimiwa governor wa Nyeri augire mundu gwitwo Irungu Kang'ata oneke onaruta wira hana ndangicagurwo ngiuga ngwiciria mundu gwitwo Mutahi Kahiga ni agirwo ni guikara thi na mundu gwitwo Irungu Kang'ata amuhoe mawaitha tondu Kang'ata ni mutongoria na Kang'ata acaguritwo kuma Kanjura agacagurwo agatuika mubunge agatuika senator na agatuika governor Mutahi Kahiga ni ndi aracagurirwo ria mbere ithetiguo ngari tere kebere governor ya gucagurwo ni hindi aracagurirwo tondu kiu kingi ni gwitigirwo agitigirwo ti gucagurwo kuingira ballot ni hindi araingirira mbere koguo mundu gwitwo Irungu Kang'ata ni senior na ni mundu kiagirwo kuheo gitio koguo reke turore kuria wira urarutwo na to nginya mundu athurwo ati tondu ni aruta wira anyway no no wega gukia appreciate ati ni turaruta wira kuria wira urarutwo na hari andu marakienda marona hatarathi wega magakiuga na makauga hatari na marakara tondu ni right yao ya gukiuga no makame express na njira ria yagirire thengi muno mundu gwitwo kongo ndu agitikira guka na gucoke ciriria twakuria thengi wacoka geithania muno cio wa Gatundu South makiria muno cio wa Kiamwangi gathage kagera hindi turari mathiko na hugura to kagera na ngena ni andu na ndonio kugura njira makorofia kukwa nyini maingi muno hindi mehaku magatuo ri ngwicere mekwanja gutuo kuma mweri uyu ungi mikorofia ni gukorwo ri gituo wagicoka geithanie ungijitikiria no heane pole mwe ya kuria Nebu hena mwiri tutigite etagwo Njahira ni sister ya mutumia wa mutigaire mheshimiwa wa Kape uria mheshimiwa wale wa Juja koguo no nyende kuheana pole tukamurukia muthenya wa Friday na muthe hena mwanake turathika haria Thara
na njoke heane pole ingi kuri mwerata wakwa etagwo Sam ni wa Ruiru akoragwo haria Ruiru muru wa nyina ni akuhurukite etagwo Joseph arathiko kuria Gatanga na andu aria othe matigitwo ni andu ao tondu kwina maundu maingi muno Njoroge na ikuũ nyingi muno koguo heane pole kuri aria othe matigitwo ni andu ao ni ndaima ha guthie mathiko kuria muda wa Nyandarua tondu nake mundu gwitwo Junior wa Githogoro kana mutumia wake na ciana ciake ni mudrigo marahurukio na ni guthi kunyitana na mundu ucio gwitwo na ikaria Nyandarua ndio wa mathiko na keturikiria hau ino ni tabarira ino rucine twatiriha muthenya wa rucine no muthenya ungi thaire kira kiracoka thutha kende gatari kuraya ni tabarira yake muri tidia wega ngai we mwe kurathime.